Arimi ya itinga ria Kiru wa ndini ya Kiru gicigo-ini kia Mbunge kia Mathioya ya kaunti-ini ya Murang'a ni matafanirie mururungano makimenereria muikariri giti wa itinga riri ni kiria maugite akoretwo akiima mweke atongoria aria arimi methurira na kuga matikinyanirie ikiro cia kumatongoria. Maihoirwo ni matuko ya arimi aya ni mamenereirie itacukia ria utongoria uria ukoretwo ugitereba mihango yothe ya uruti wa wira itinga-ini riri makiuga gutire hindi magwitikira ringi guthingiririo utongoria uria o matarenda. Twenda haki yetu tondu twathuranire na twathuranire ri ni atumire kihoto gitu acukira tutwara itinga ratu tutiathuranire na ni twathuranire ABC yarutire wira uria wari wa ma wira wari mwega na utire bara twageire no ka kwa kigia na andu agukindira niyo turenda kuregana nao muthenya wa umuthi na nikio tumerire tuga ni haki yetu na ni hinda rito na niguo turauga. Oho ni maugite ciigana na riu ni ihinda muikariri giti uyu eyeherie kuona akoretwo ari utongoria-ini uyu kuma mwaka-ini wa 1997 na ni wocungiriirie mathina maria arimi makoretwo magitungana namo. Chairman uyu uri guku athurirwo 1997 na kuma hindi yo aturitie Kiru na thina muno Kairo electoral area gutire mwaka wa githurano tutaturaga cira-ini kinyona riu turi macira-ini o director ya twathura agatua ti mwega no muthi uyu ari no ri ongi ni gakungu ni aramuingatire no muthi uyu ona ndari aretekia ni agukorwo ari kuo na mundu uyu ri aturite hau makiria miaka 3 na toko ndiare muciare abatie atwite ithu ate kuria maranirie maiguithanirie auge gitumi kinene kireka atuma ndakoya andu acio akindira andu ake Kirundi ta mundu uria muciare kia muturi kwena andu aingi. Riu ni mendekithitie kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC matuike aguthingicira uma kihoto na waragania hindi ya ithurano iria itanyitwo gutafanio muthenya wa rucio cia kuhitukia ma directors eru aria arimi aya methureire itinga-ini riri. Twathuranire muthenya githurano kiari na thina muingi muno twathuranire thikũ 2 mweri 28 na mweri 29 na maundu mau mothe mari oire mithia cia ndawa metagwo Kirundi matiendaga githurano kiu gikwo tutingitikira ngiko githurano ni ithuĩ twathurire ati andu aria twahotire mungithie mutandao-ini witagwo CR12 ugukuonia ati director aria mathurirwo. Arimi aya ni maugite wona kihoto kiao gia thingatithio urimi wao wa macani ni ukugacira na gikiro kinene na oho mahote kwiguna kimuturire. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'a.